Kiaria gĩcigo-inĩ kĩa Olchororo hĩndĩ ya igongona rĩa gũcangithia mbeca cia kanitha, gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai nĩaugĩte ĩkoretwo arĩ ndeto ya kũguoyohia kuona atĩ mbara ici ikoretwo ikĩyumĩria oro mahinda kwa mahinda agĩkuruhania ũici wa mahiũ na ngũĩ ici. Sio watu kwenda kuuana bila sababu. Sasa watu wanaenda hospitali, watu wanamalizana kwa sababu ambaye hasifai. Kama iko maneno yote, tuko tayari kama viongozi tuketi tusuluhishe kwa amani. Tunai nĩacakaĩte kuona andũ magĩkua kumana na ngũĩ cingĩarĩrĩo na cituithanio, gũkũ akĩranĩra atĩ nĩmegũkorwo magĩtabania mũcemanio wa gwetha kĩonia kĩa ngũĩ ici na akoria maabitha ũgitĩri gũikia ngono arĩa othe maracogera ngũĩ ici. Na ile watu ambaye anapiganisha watu, hatua ichukuliwe. Tunataka watu waishi pamoja, waishi kwa amani, ili watu waendelee na sikukuu yao. Nginyagia rĩu mũndũ ũmwe nĩakuĩte, angĩ 15 matigĩtwo na nguraro njũru, gũkũ nakuo nyũmba 25 ikĩmundio mwaki, no na kũrĩ ũguo ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene, kũrĩa maabitha ũgitĩri matũmĩtwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.